Ona mbere ya githingithia gĩa kiama kĩa ANC githingithĩtie gĩikaro kĩa Bomas, Mutongoria wa kiama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, mũrũnene wa KANU Gideon Moi na mũhũri biacara Jimmy Wanjigi matineterera igongona thutha wa riboti cia atĩ munini wa President William Ruto auma amwe arĩa manyitĩtwo ũgeni mucemanio-ini ũyũ. Atongoria ya Eeri hamwe na mutongoria wa kiama kĩa ANC Mudavadi na munene wa Ford Kenya Moses Wetangula makoretwo rungu rwa ngwatanĩro ya OKA ĩrĩa yombirwo na muoroto wa gũkorwo na mũhũranĩri wa president. Ona gũtuĩka ngwatanĩro ĩno ĩkoretwo ĩkĩmaĩrĩria kũgweta nũ ũkarirũkia bendera ya OKA, amu gũkoretwo na mwĩkũanĩro atĩ kũrĩ na kwĩhithanĩra gatagatĩ-inĩ kao. Mamba zimetolewa, nyoka zimetolewa, kila kitu mbaya imetolewa, wabinafsi wametolewa, mahasidi wametolewa, sasa ni nyinyi kusukuma gurudumu. We have no doubt that yote inawezekana bila wao, si ndio? Yote yawezekana bila wao, yawezekana. Makiheana itumi cia kumururuka kugerera ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, Kalonzo Musyoka na Gideon Moi marauga maumururukire arata amwe arĩa mekinyirie gĩikaro-inĩ gĩkĩ ti arata ao a kĩũteti na ũguo matingĩrĩanĩra metha ĩmwe. Nĩ mathiĩte na mbere kuuga atĩ ihinda rĩa ũhinga ũteti-inĩ nĩ ithiru na rĩu nĩ megũcaria arata angĩ erũ. Ciumia igĩrĩ thiru Mudavadi nĩ ang'athĩire mũcemanio ũrĩa waharĩrio mwena wa Naivasha na ũrĩa OKA yatanyĩte kwanĩra mũhũranĩri wa president thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa yabanga gĩtama kĩa mũthia kwendekithia Kalonzo Musyoka ta mũhũranĩri mwega wa kũrirũkia bendera ya OKA, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanaga nĩ wararakire Mudavadi. In fact, I said it would be unpredictable. And it is not going to be business as usual. As the saying goes, the time has come when we must scatter them and gather them. Mudavadi akoretwo akĩhũthĩra seneta wa Kakamega Cleophas Malala ta mwaria wa marĩa makoretwo makĩrugwo keheri-inĩ thiriti-inĩ yake na munini wa President William Ruto, na nĩ gũkoretwo na ndari cia atĩ Ruto na Mudavadi maya gũkorwo makĩrĩkĩria marĩ hamwe kwa mũhiano gwĩkinyia kwa Ruto igongona-inĩ rĩa mũbira rĩrĩa rĩaharĩirio nĩ Malala mũthia-inĩ wa mwaka muthiru, na ningĩ gwĩkinyia kwa Malala mũcemanio-inĩ ũrĩa waharĩirio kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na kũrĩa Musalia nĩ acokire gũtetera Malala. Rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja ngwatanĩro ya OKA yamukanĩte kĩmĩario matanya ona kĩoneki kuona mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ehandĩte na mũrũgamo wake atĩ ndangĩnyitanĩra na William Ruto, na kũrĩa ningĩ magavana ikamba-inĩ makoretwo makĩmũria nyitanĩre na Raila Odinga. The patterns are only well known and predictable. Wamepoteza frequency na network. Sisi kama wasapele tulikuwa tumeambiwa pande ile tumeangaliwa, lakini leo imedhihirika kwamba hawajatosheka. Wameenda kuchukua mtu mwingine ili ninyi mkue mtaonea ukubwa kwa view sasa. Jameni, huyu Musalia ameongea juu ya corruption na mwenye corruption amekaa na yeye pale. Wamekaa pamoja hapo. Wanasema pesa mfukoni. Pesa itaingia kwa mfuko wa Kenya namna gani kama mwenye amepora ndio yako hapo ameweka pesa yote kwa mfuko yake? Ngwatanĩro ya OKA ĩronekana gũkorwo ĩrĩ imwe ya iria cingĩrehe mũng'ethanĩro mũhiũ gĩthurano-inĩ, no ikinya rĩa Mudavadi rĩtigĩte ciũria nyingĩ cia kana gĩthingithia kĩrarongoreire kũharagania OKA na ũrĩa ũteti ũgũcoka kwĩgarũra ngwatanĩro-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa gweterera kuona na kũigua. This is that moment. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.